wa Ruthuri aria marakorirwo magitabania mururungano muthenya ungia na marajuire gatogo we no kiria marateta muroiga ni uhoro wigie wonjoria wao no ria makoretwo maingireire gukorwo riu ugiuka kuoyo ni mugeni uria ringi no uramanyita ugeni kuria kwao hindi ria maragira indo iria maragitwenderia na nitoko tuki address concerns ringi cia maundu megie cost na uria turakiuga ithu tuonete ngai na maitho atiriu kindu kia 500 turakigura 200 no itoko tugigitaririo wega na nikio ngoda kwamba gucokiria moru na ihenya na nigetho kiri kiugo kurikagia ukorwo gitwira kana ringi hena mundu roria no nginya Musa inathie thirikari no hete kumuiganania toria nao maraigananio kuria tugie na fair competition to nginya Musa inathie twambe tuyuithanirie no mawatho maitu no nginya tumathondeke undu Musa ina egukorwo alimititwo to manufacturing tondu riu ri ngurie tungirehe riu gaka ni ndirona koimete China gaka karamu factory no tungiuga thirikari itu emere handu ha kurehe karamu gaka ri ukai mwake hali athiriva thirikari ona no ithie na mbere nginya emere ni tukumuhe mugunda uria mukuriha na miaka 10 make hali athiriva karamu gaka Musa ino cio arakinyira ciringi 8 ri no kone guthie ciringi 5 kana a production yake athie ciringi 5 na ni njoe karamu gaka hali athiriva njoke ndikendie ciringi 8 Mukenya ida huthahuthirwo to ni ndakendagia kibao na riu ni ndahota gukendia ciringi 8 ni ndona ciringi 3 na Kenya ni gwenda mambe mandasta tutithondeka mbeca icio nyingi uguo mareciria no nigetha tuthie na ihenya ri wona moka manufacturing haria athirivari ni mandika andu aitu tondu ndangikire China moke mathiurukagie cuma ici na andu ekwandika Kenya aitu acokio ho ni ekuhuthira ngari cia kuruta indo icio haria agicirehe warehouse ekuhuthira ngari ya Mukenya uguo he Mukenya ungi nake waika atia waria ngikinyirirwo ri hena Kenya ta 10 marite na ni ngambiriria ni nyandikite mundu na ni ngahea kwa 10 uguo ni twa create employment tutire hindi tungiiganana na Musaina nigetha njuke hau na ihenya tondu Musaina uyu ena resources thirikari yao China ni super power igana-ini yo na America na nikio rona makirwa na bara mama he indo kuria tariu 3% ri ni ndenda gunjira Maina kana we he bengi oi iheanaga na 3% gutiri tunyihio muno ni 14% njoke unjire kana he hindi gwakinya nduike thirikari yakwa ni kuhe cashback ya 15% gutiri tondu na twina mathire mao China na ngujia nikio thirikari to hihi ihatikaini ni kugeria ku balance Musaina na ithui tondu mundu agukombera mbeca Maina ri uhanaga tawi ngombo yake ona Biblia ni yugite mukombero ni ngombo ya mukombaniri tutirenda guthii hau muno tono twina marangaria no leke tutigatuike ciana ciaku ni igukua ni ngaragu ni undu wa mundu uria ukombeire ningiri gutire hindi ingi gukombera mbeca Maina njuke kawira karia urarutaga njuke nako ndikoe ukandeha mbeca atia ugutura ngombo na nikio he kindu thiini wa Africa gwenda gutwara na ihenya ngwire gutire hindi tungiona privilege icio twambe tutigire hau tutige compete na Musaina Musaina ena mission ya kuihura Africa hena documentary ungithie thiini wa YouTube ya Zambia etagwo Chinese influence in Zambia kana uria China macenjetie mikarire ya andu a Zambia maingirite magatwika nio mararera nginya nguku Mozambia wa kawaida amenyerete kurira nguku iria cia kienyeji ikora na mieri 6 ihetwo irio wega Musaina aroka thutha wa wiki 3 nguku iyo ina kilo nyingi gukira ino ya mieri 6 akamiendia raithi gukira yake Mozambia arendia kiriro ni kimwe thiini wa Africa oguo turathie twitikiritie Musaina ingireri ni tugukena muno tha ici no rucio tithwe tukarira to tukoiga atiriri ithui hindi atwakorirwo ni mwakirire na inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo rĩ ithuĩ tũtigakorwo na hinya ithuĩ no gũkira tweka atia no bũrũri tũkaneana
riu hau niho turi reke tutige gukolonizwo ria keri ni Muchina. Ungirona bara ya Muchina na America ri marorania kindu gitagwo technology. Ni marugamirie thimu cia China cietagwo Huawei tondu ciokite kunina thimu cia America cietagwo iPhone. America ni kurita mari aritu tondu ino Huawei yoimaga quota ya iPhone. Tikurita. No ni marugamirie wakiuga Huawei ino ndigucoka guthira Google. Tondu first of all thimu ino roka igoka go spy tondu marenda kumenya America maikaraga atia na maramba kwenderia andũ raithi. Uguo hena conflict iraingira ha. Magicoka makinina iganda cia America. Ungiririkana Trump akiingira ri aingirire na uhoro wa kuga industry ciothe iria ithiete China ni gucoka ku America. Iyo ni superpower irarira ni undu wa China. Ithue na matwetaga thandu wa udire. Tugukorwo ha. Aya no muno makiria na kire kiu woria no kio gugicokia na nigetha ukinjokerie tugukorwo ha. Muno makiria Julius tukimrika uhoro wigie ni kurari na mucemanio na ni mucemanio wa mururugano ucio ni kwagirira mucemanio na deputy president. Na yamenyeka ni muhutete gukinyira andu tondu ndona twina munyaka muno makiria tondu nginya minister wa trade no witu na ni mwaria mukoragwo na ni gwathuka ni okaga nginya ku na ngona ni mwagura na indo ku uguo. Matata manyu marayukirio na njira hana atia na wina mwihoko na mucemanio uri urakorirwo gitabania ati kihonia ni gikuonekana ihenya. Wa mbere njuge na njokera hau oro ringi mucemanio ucio nie kana David tutiahotire gukorwo tugikinya no twina mwihoko ati andu aria mathire hau tondu finally ni mokire na tukimuria merana atia na magitutariria na nyambe njuge haha njuge atiriri bare no tutirarwa nie na mundu ucio ngi winya makima bare no tunyitanite ithuothe hamwe tondu ngwirire ga ndakwira atiriri ngari ingingire itura-ini ndicaguraga ikuri au itigeu na koguo niguo njugire atiriri nginacio mathiete gutungana na deputy president no ahuri biacara ta ithui na mama hau ni twamuririe atiriri ni twakira ni mwatungana nake no twire atiriri mwacira atia na ni ngwenda gutheria hangwire atiriri at the end of the day ni twarikirie ni marikirie gutwira maundu maria maria na nayo media magituonia ore mekwaragia koguo tutiri na bara nao no kihonia haha to ni kihonia turetha ithuothe ri ingenda kuga ati kihonia giki ri kiho no njira ya gutuma kihonia giki gikorwo gikiruta wira ri niyo iratikirwo nga na niyo iratikite na nyambe ngwire undu umwe bwana Maina mugomo ucio twagomire ri wa thayu ri petition ni mararamisi maitu maria mothe tungienda gukorwo tukihingirwo ni thirikari andu aria mathiete matiri na petition iyo koguo ngenda kuga atia undu uria watumite mathie noguo twakiandikita petition ini ni sawa na tugicokia ngatho but going forward ni turenda kuria acio mathiete na our deputy president ati tani ateki time yake oe kahinda gake arore augia atiriri nginya mundu uria urarehe katoni igiriri no urarehe container imwe ri moke haha tuoe o mundu tumwire atiriri tondu we mugi na nithu twagucagire tondu we mugi utongorie ruriri ri we urarehe katoni igiriri mathina maku ni mariku we nawe urarehe container ri mathina maku ni mariku we nawe urenda gukorwo niwe importer urehaga indo ri mathina maku ni mariku tungikinya ati ni tukunanira njung'wa ithuothe kihonia kiho no kihonia giki tutegutinda tugithie haraihu bwana Maina ri ni kaundu kahuthu ni thirikari ino twitikaniria atiriri ati muci no ni manufacturer indo ni aturehere indo nginya gu Kenya no menye nginya muci na arehete twina andu aitu marutaga wira tutaga importation ni mundu rani ndihokete ndagura tukatoni twakwa 20 kana 30 kuria China gera mundu ngi na katoni 10 na cireu magwe supplier uyu we ucio we cioke moko-ini maku ucio nake ngamwihokera indo ciakwa kuma China akandehere nginya guku na nikio hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ahingurire handu tuthia kuoya mirigo haria Linis na ni thirikari irarora koguo tukaiga atia ona ha importation ri twina andu tumarutaga wira oro ucio no manufacturer ndungi mugiria kwirehera indo ciake oke nginya kinye guku no akinya guku ri
ni atuike distributor ni tumugurire kumanagia na hau na ithuĩ turehe thoko-inĩ no tweke kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka njoke ngwĩre kaũndũ kamwe mbũri ĩkĩenda gũthĩnjwo rĩ yambaga gũtuĩrwo na nginya we kũrĩa umĩte ũngĩrora mbũri ĩkĩenda kũrokio thoko rĩ yambaga ĩkaheo mĩrĩo ĩgatuĩrwo wega ĩkahũna nĩgetha yarokio thoko mbũri ĩyo nĩĩkona mũgũri na ihenya mũno ũmũthĩ niĩ ũngĩnjĩra ngũhe challenge ĩmwe China matũtigĩire ũguo bwana David agũtarĩria atĩ nĩ magatiga irima already marima nĩ mambĩtie kwĩyumĩria ũngĩnjĩra ngũrehere mũhiki ũmwe mũirĩtu China okire akĩenda kũhingũra kambuni ona nĩ arathumbũka kuoya kĩrĩtaga work permit ya gũkũ rĩ agoka akarĩria mũirĩtu akamũhikia amũhikia akagĩa kana ka mbere kana ga kerĩ ihinda rĩake rĩa kuma gũkũ acoka China rĩ we athiaga direct aingĩrĩte bũrũri-inĩ wao rĩu already twĩna mũndũ wĩho ena ciana igĩrĩ magĩte na China mũirĩtu ageria gũthiĩ kuoya visa ya gũthiĩ China akerwo ĩhĩ ĩko no kũgiĩka aragiĩka rĩu mũndũ ũcio nĩ atigĩrwo ciana na nĩ atigwo gũkũ kambuni ĩno yahingũrĩtwo na rĩtwa rĩake no kumanagia na hau rĩ we nĩ mũruti wĩra ta andũ arĩa angĩ rĩu ngakiuria atĩrĩrĩ ithuĩ tuoya atĩ mũndũ oka gũkũ na ahikania rĩ nĩ atuĩka Mũkenya ka ithuĩ andũ aitũ matarĩ andũ atĩ we wahikio nĩ Mũchina atĩ we ndũngĩthiĩ kwao tondũ mũndũ ũyũ rĩ akĩrĩ mũtumia wa Mũchina mũndũ ũyũ rĩ agĩthiĩ kwĩ mũthuri wake mũndũ ũyũ rĩ atwara ciana kũrĩ ithe aragio nĩki angĩkorwo hena fairness ĩyo embassy ya China marenda gũtwĩra rĩ mũndũ ũyũ ndagĩtwĩre mũndũ wothe wĩna mwana wa Mũchina na ithe wa mwana ũyũ nĩ athiĩ hatarĩ kũbingwo kumanagia na hau rĩ nĩ tũiguire he kaũndũ metĩkĩranire na thirikari nĩgetha China Square ĩhingũrwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna complain tũgatwara complain gwĩ thirikari neo China Square rĩ magathiĩ makendefend kwĩ thirikari koguo cira ũgĩtuo na mana kĩhoto rĩ reke ũyũ ena complain oke aikare metha-inĩ ĩno nake ũrĩa athitangĩtwo aikare metha-inĩ ĩno nake mũtithia wa cira aikarie ha nĩgetha niĩ ngoria ũyũ kĩũria akanjokeria nake akamwĩra haha nĩ wĩkĩte ũru kana nĩ wĩkĩte wega thaa ici tũikarĩte haha rĩ ũngĩnjuria mikakati ĩrĩa ĩhũthĩrirwo nĩ thirikari nĩgetha metĩkĩrio kũhingũra rĩ ithuĩ tũtiũĩ no ithuĩ nĩ tũramera atĩ na tũkanĩra na kayũ kanene ithuĩ tũrenda ũũ no matinatwĩra atĩrĩrĩ aya nao rĩ maugire ũũ koguo cira ũcio kũringana na niĩ rĩ hau hena kaũndũ tũkwenda twaranĩrie na nĩkĩo tũroria deputy president tondũ nĩ mũthuri mũũgĩ kwĩragwo atĩ harĩa athuri maikarĩte hatithũkaga kaũndũ ona kamwe kaũndũ gaka reke tũgacire twĩ sober na tũnyitanĩire ithuothe nĩgetha ona twaikia maũndũ maya mothe kĩondo-inĩ kĩmwe rĩ nĩ tũkuona anja na anja ĩrĩa tũkuona rĩ tũkuona anja njagĩrĩru andũ aitũ matigũthumbũka na Mũchina ũyũ nĩ wĩra egũkiriĩte tondũ tũguo bwana David auga angĩũka ekĩre kĩganda gũkũ Kenya kĩndũ kĩa mbere nĩ ithuĩ tarifu cia Kenya Power ci igũrũ mũno ciringi ũgũrĩte token ciringi 100 ũraheo ciringi 4 koguo ona ũngĩthiĩ gwĩthamba ũthiĩ gwĩthambe ũrarora ũkũhũthĩra ndagĩka cigana wagwatia ũguo ndagĩka igĩrĩ tigathira wĩ bafu tondũ igana nĩ rĩathi ũguo ũngĩkorwo na andũ ana ũkorwo wĩna we na mũtumia waku na mwana na mũruti wa wĩra mũrutu owe waingĩra bafu ĩkara ndagĩka 3 rĩu nĩ igana ũguo wambe ũrore mathĩna marĩa twĩnamo nĩ maingĩ no tondũ tũtikuoya mothe tũmatuge atĩ nĩ Mũchina arehete Kenya Power nĩ itũ rĩ thirikari nĩ yambe tũkinyire mũndũ ũyũ handũ nĩgetha ithuĩ tũhote kwamũkĩria kumanagia na hau na kĩhonia nĩ gĩkuoneka. Aya, thank you. Rĩera tũnyikire na ndagĩka igĩrĩ na hena ũtuguo mũthuri witũ Julius akorwo akĩhutia ũhoro wĩgiĩ agagokire mawatho ma consolidation ũrĩa mawĩrwo gũkorwo mũkĩnyitana ndĩtũkorwo twĩgĩthiĩ atĩa tondũ rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũcenjetie igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa makorwo makĩnyitana na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre ya magoti. Ũmũthĩ nĩ nyonire circular ya KRA ĩkĩarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ nĩ kũrarĩ na kaũndũ kau karathiũrũrũkaga atĩ rĩu consolidation ndĩrĩrĩhagio na kiro ũrĩa ĩrarĩhagio ciringi 200 mũrigo ũrĩ hingũragwo ũkarorwo nĩkĩ ũkarĩha igoti rĩu rĩ kũringana na ũrĩa KRA yandĩkire marũa ũmũthĩ rĩ ndĩnatarĩria wega no ũngĩthoma ũrĩa tuga reading between the lines maroiga nĩguo ũndũ ũcio naguo ũgũtũ affect na njĩra ĩrĩkũ ũmenye niĩ ndĩrekĩra ũyũ wagĩkomba agekĩra iratũ Julia agekĩra matawa niĩ ngekĩra cora ũrĩa ũngĩ agekĩra indo ciake first of all ũndũ ũcio nĩ ũrĩcerithagĩria mũno container kumako kũrĩa port kana ngoro nĩ tũkiuge nĩ taxi ũrakĩrĩha rĩ
niwe Julius uthi urihira indo ciaku we nawe Maina uthi urihira indo ciaku nake Njoroge athi arihira indo ciake uguo ni turaingihia bureaucracies na hindi ciothe hi tukiaria horo wa biacara ri ni tugeragia guthathaura nigetha tunyihie maundu macio mothe wagirirwo gwika nigetha uhingure biacara no riu haha ri ni kuingihia turaingihia tondu agiko container imwe ikiritwo ni andu 100 ri which is very much possible ni mware raini andu 100 ugithii ukiuga nie ndarehete turamu twiri uyu ungi arehete mabuku meri nie tax yakwa ni ciringi 10 na eno ni 15 no mbere uria kurathia ni riri twanengera ngone tuge ni ta Mwangi wa Evergreen ri ndone ngioe ni mundu wega turi twamunengera ni uyu rathiaga kadikira indo icio ciothe tondu hena document iria nacio ciothe na declaration form iria aihuritie KRA ni iramenya ni kina na kina kiingira container eno Mwangi akoiga atiriri kana mundu uria ungi ino container tax yayo ri kuringana na mathabu maitu ri twagirirwo kuriha 2.2 kana 2.3 kana uria marakiragia 2.5 hau uguo ikarihwo ni ndigũtinda ngithie ni nguthie ku nguthie warehouse ya mundu uria uranguire indo icio uguo uhoro ucio kahutha no twacokio uhoro uyu na ni ukukorwo undu muritu muno ni twathinia Mukenya to riu ninge ni oe maguru athie poti kana kuria kungi athia ni twaingihia maraini na nimo turageria kunyihia na duka ngihinguro ya China Square na maybe ni rona taru mura expect ke to no gwatuika uko withani ucio wikuo ni wikorwo kihingurwo expectation cianyu nĩ irĩkũ igũrũ rĩgiĩ condition iria rĩngĩ mũrakoretwo mũkĩheana na cia kũrorwo nete mũkorwo mũgĩka ithuĩ tũtirĩ na ũhoro tondũ tũtikĩrĩ thirikari no tondũ thirikari nayo nĩ itũ rĩ na nĩ ngwĩra mũgathe ndagĩtarĩ Ruto atũrore mũno tondũ thirikari ĩno ĩgeka campaign yekire ĩkiugaga ĩrateithia mũrĩmi ũrĩa mũnini kana hasara ũrĩa yagĩthiaga ungirora mũrĩmi ũrĩa mũnini ithuĩ tũra represent kana ũrĩa ũroimirĩte barabara nĩ mũndũ ũrĩa ũrehaga katoni kamwe kana ũrĩa warehe container akamũgũrĩra akamwenderia raithi na ciringi 1 agathiĩ akongerera ciringi 1 akendia akona mũtu thirikari ĩyo twanyitanire tũgĩkĩra thĩinĩ rĩ ĩtũrore tondũ maga gũkĩhiga nduka ĩyo rĩ andu no megũthiĩ na mbere na gũthiĩ na kũu tondũ waigua andũ aya matirĩ igoti mararĩha mena maũndũ maingĩ mũno mamateithĩtie ithuĩ nĩ tũgũkĩhinga ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩka mũno rĩ no kũnegena tũnegenere thirikari itũ ona no tũkiuge atĩrĩrĩ tũrĩkĩrokaga mũrũrũngano mũthenya tũgĩthiĩ nĩgetha matũigue no ũhoro ũcio nĩ ũgũteithia oguo mokire tũkĩmathikĩrĩria rĩ tondũ nĩ merehaga na mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathĩ nĩ okĩte nginya Nyamakema ona Moses Kuria nĩ mokĩte Nyamakema magoka makaria na andũ makamera rĩu rĩ nĩ tũĩ mathĩna manyu na mathĩna ũngĩrora he clip yarĩho mwaka wa 2018 deputy president arĩtie ũhoro wa Mũcaina na nĩ ngũgũtũmĩra Maina nĩgetha ũmĩrore oigĩte atĩrĩrĩ Mũcaina ekũingĩra pole okendie indo ciake raithi ona nina capacity kana uhoti wa andu aria me guku Kenya ri agacoka ongerere indo icio muroiganira ithio uguo roigane murakungwira ngirathi ino agwa amwenderia ciringi 50 ri amitware 500 no nie na Julius no ri ongera macaria ri tugakorwo tutari na uhoti wa kurehe ngirathi iriku uguo yendio 500 ukagura ciringi 500 muthenya ucio rita guikiria uria biete kagwo na kanyama karia kanungu wega muno na kau niko kanyama karia tuigeire mutu wa mwisho nie undu wakwa wa mwisho uri ngenda kwaria no kuhoya muno to maundu ni maingi no ingienda kwihoya ndita one of the traders thini wa Nyamakema njugi atiriri gutiri mwana atoi ithe ni uriko ithuĩ tũĩ baba itũ nĩ thirikari ĩrĩa yokire gĩtwĩra nĩ tũrenda kũnyitanĩra na andũ aya nini na tũkũrani ithuothe Mũcaina nake oĩ ithe nĩ embassy ĩrĩa ĩgũkũ thĩinĩ wa Kenya ithuĩ twakaya twathire ha deputy president tumatwarĩre makaya maitũ twakaĩrĩria andũ aya marathire kwĩ embassy ya kwao embassy ya kwao nĩyo baba wa Mũcaina ũrĩa wĩ gũkũ Kenya no nĩ tũronire baba wa Mũcaina ũrĩa wĩ Kenya athiĩte gwetha baba itũ maraikarania thĩ marerana 1 2 3
na twakirwo ati ni makiguana no ithuĩ twĩta ciana cia thirikari ĩno ri baba itu ndanatwĩra atirĩrĩ ciana ciakwa mũtikamakei tũiguithaniria 1 2 3 nigetha nĩ tũmwĩre nĩ tuona nĩ wega kana hatiagĩrĩire kana nĩ tũgwĩtĩkĩra no tũrĩ ahinyĩrĩrĩku ũguo niĩ ingĩenda kũria deputy president na gĩtĩo kĩnene mũno ũndũ ũyũ aũkue na ngoro yake na tondũ mũthuri mũgĩ atũthikĩrĩrie wega na kĩhonya nĩ gĩkuoneka. Thank you. No wega mũno makĩria. Tumagare no tũkwaria mahinda mangĩ. Nĩ ndakena mũno na rĩu niĩ na niĩ ingiuga atĩrĩrĩ tũkĩhinga. Mũkenya wothe harĩa arĩ na mũno nyũmba ĩno itũ ĩraigua rũthiomi rũrũ tũraria. Matũnyitĩrĩre tondũ ona ũngĩarorire campaign ya mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Nyama Kĩma nĩyo ngoro ya Mũgĩkũyũ. Na Nyama Kĩma na Gĩkomba na Ruthuri na Ndu Boys na icio ingĩ ciothe ciĩ downtown rĩ nĩcio ciraingĩririe thirikari ĩno tondũ ona deputy president arũgama akoiga andũ aitũ akĩ na rĩu nĩ tũmenyekete ngoro itũ nĩ ĩrĩkũ ti andũ othe matwendete nĩ deputy president arĩria ũhoro ũcio ti andũ othe matwendete na no mũrĩanĩre na mũndũ takwendete nĩ matũrore wega. Thank you mũno makĩria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti tũkanywa ũmũthĩ tũkũragia ciĩgiĩ wonjoria kana biacara gũkũ Nyairobi gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria tũkĩaria ciĩgiĩ Kwamũ na Koigo wa nyina na arĩa makiugaga irĩ Gĩkũyũ tikĩrĩ ũkabi no rĩu atĩ ciarũga kuma ũkabi ciathiĩ nginya China na naguo marakĩenda ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩrorwo na nĩgetha gũtikagĩe mwana kana ngwaci ya mwana witũ ndĩgatuĩke nĩyo ĩrakĩhoria mwaki. Koguo ndeto ĩyo ngwĩciria nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ discussion tũgĩthiĩ na mbere na kwario nayo na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ nayo keki nĩ yakĩgayanwo ta ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩgayanwo. Tũrokanire kĩroko gwathera kwa hinya wa nyene thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha twĩna nonsense mwarĩ wa Ng'ethe na mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũcira ciĩgiĩ bũrũri. Ongĩinũka mũndũ gwĩtwo Poli wega heane rambirambi kũrĩ Gĩkama nĩ gũtigwo nĩ Nyaciarawe ũrĩa tũgakorwo tũkĩhurũkia mũthenya wa rũciũ na ũguo family ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩũmĩrĩria. Koguo rũciũ tũgakorwo kũrĩa Gatũndũ tũkiumagaria mami kana Nyaciara wa Gĩkama wa Mwaũra ũmwe wa itũ kana ũmwe witũ gũkũ gwa Kameme TV na Kameme FM. Ũtukũ wa kĩrathimo mũrangĩrwo nĩ nyene twarie rũciũ gwathera no njugire Ngai njega na Kiroro Manyambo.